Niwe kama none ndo wagothina mbere wikarania na ithu. President Uhuru Kenyatta ni anyitete ogeni president wa bũrũri wa Sierra Leone Julius Maada Bio bũrũri gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa ũrambĩrĩirie icera rĩake rĩa thikũ ithano. President uyu Maada niwe ugakorwo ari mugeni wa gĩtĩo mambũra-inĩ ma thigũkũ ya Madaraka maria magatabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens county ya Nairobi na nĩ mũthenya wa rũciũ. Kate Muthoni nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thigiraini wa Iregi County ya Nairobi ni kuo President Uhuru Kenyatta na First Lady Margaret Kenyatta manyitete ogeni President wa bũrũri wa Sierra Leone Julius Maada na mutumia wake Fatma Maada. Ni igongona rĩgemirio nĩ monanio ma mbirarũ igĩthoitha kũrĩa President Maada aheirwo gĩtĩo gĩa kũrathũkirio tharuti 21 na oho akorwo na mweke wa gũthũrima ngadi ya gĩtĩo ĩrĩa akwambĩkĩirwo nĩ mbirarũ cia rũhonge rwa rĩera-inĩ. Atongoria matiganĩte a thirikari ta Minister wa ũgitĩri Fred Matiang'i na Minister wa iganda Betty Maina nĩ magwĩkinyĩtie kũnyita ũgeni President Maada kũrĩa hĩndĩ ya igongona rĩrĩ First Lady Margaret Kenyatta agĩire na gĩikaro gĩa kwaranĩria na First Lady wa Sierra Leone na kũmuonia mamwe ma mawĩra marĩa ahingĩtie. Magĩtabania gĩikaro gĩa keheri-inĩ, President Uhuru na President Maada nĩ marĩrĩirie ciĩgiĩ njĩra cia kũrutithania wĩra ikĩro-inĩ itiganĩte nĩguo kwagĩria ndũgũ ya bũrũri wa Kenya na wa Sierra Leone nĩguo kũguna aikari a mabũrũri maya. Icera rĩa President Maada rĩgũkorwo rĩkĩoya ihinda rĩa thikũ ithano kũrĩa wa gatatũ kiumia gĩkĩ atanyĩtwo gũkana korwo mũgeni wa gĩtĩo thigũkũ-inĩ ya mwaka ũyũ ya Madaraka ĩrĩa ĩgatabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩwega mũno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara ũguo nĩ kuga mangĩ nona cia thaa ithatũ. Dr. Paul Kibicho geithĩka mũno, good morning. Kĩranga wa Kũng'ũ kana Zangalewa kuma kũndũ gwĩtagwo Mũkindũri-inĩ geithĩka mũno kũrĩa Gatũndũ. Mũndũ gwĩtwo Gideon Njara wa Gĩoce kana Nkwa Nyahurutu hamwe mũno na ũgeithĩrio Kamau Mwarimu Weston wa Moya kũrĩa kwa Mboga geithĩka mũno. Mũndũ gwĩtwo Dondo wa Mũruka Mama Ian wĩ kũrĩa Kilgoris na geithĩkĩra Hongiga wa Kenyaite ũgeithĩrio Chairman wa Nyamakema Elijah Mũrĩithi Kaguara ari kũrĩa Fancy Club. Mũndũ gwĩtwo Njeri wa Uji geithĩka mũno mũndũ gwĩtwo arajĩra etagwo Mũrigo wa Karũmba ukuma kũrĩa kũrĩtagwo Rungai geithĩka mũno. Mũndũ gwĩtwo Mũtheni wa Nginga ndakwĩna na ũgeithirie miji ciothe cia kũrĩa Westlands no mageithie mũno. Haya, mũndũ gwĩtwo Jane Kĩrũthi geithĩka na ũranjĩra ũgeithirie Kamau hiyo nimefanya. Haya, morning Kamau ni Gĩthĩnji geithĩka mũno. Njĩtagwo Agnes Njoki ni wakamano Jane na ũrakaigo geithĩrio mamu anjĩtagwo Agnes Njoki nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo yaku thengio mũno. Mũndũ gwĩtwo wa Lawrence Kutus geithĩka mũno na mũndũ gwĩtwo Reverend Mwangi John wa AIPCA Gathaithi na ũraiga wĩ mĩtambo-inĩ sana. Kĩhuti andũ erĩ magereire njĩra ya Kawaru. Christopher Gĩtaũ na Buda geithĩka na ũgeithĩria Cristiano the kanitha wa Gatoreki wa kũrĩa Ikino na makĩria kanitha wa Keifafu. Asante sana. Stephen Githenya wa Kamuna ndũkĩgeithĩkĩrio hau na mũndũ gwĩtwo Chejekins wa kwa Ben Samuel Maina Muas Njoroge wa Kĩbai geithĩka mũno ranjĩra wĩ kũndũ gwĩtagwo Thĩka na kũu Thĩka ũngĩnyonera mũthuri mũrata wako gwĩtwo Martin wa Material, mũndũ gwĩtwo Pau othe mageithia na ona nginya Bismarck wa Friends of Friends mũgeithie mũno. Magi wa Gĩthumu geithĩka mũno, asante sana. Mũndũ gwĩtwo Humphrey Mwangi ũranjĩra wĩ harĩa Keno geithĩka mũno mũndũ gwĩtwo Humphrey Mwangi. Na kũ Humphrey Mwangi Keno hau kĩandanda kidogo ngĩthiĩ nginya harĩa handũ hetagwo Thabatha no wone mũthuri mũrata wakwa ũngĩ ũgwĩtwo Haya akoragwo harĩa handũ he gwĩtwo Kamahũha, salimia yeye sana. Ingĩthiĩ page ya Inooro TV kũrĩ na andũ mandĩkĩte ndũmĩrĩri na ngũhutia andũ maigana ũna nĩgetha Kamau ahutie maigana ũna na ngambĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Ben Njĩra-inĩ Ndirango wa Farm Kosagana geithĩka mũno. Anthony Gĩthaiga ona geithĩkĩrwo hau na mũndũ Igwanya Karis wĩ kũrĩa kũrĩtagwo Nakuru Barnabas. Philip Kamau Azima geithĩka mũno na mũndũ handĩrona aranjĩra etagwo Kĩbugi wa Mĩtahato geithĩka na ũgeithie andũ othe a Mĩtahato. Kamau ndĩrenda ũhutie andũ erĩ atatũ nĩgetha coke tũthiĩ ngathĩti-inĩ. Hutia tukanao hutia andũ erĩ atatũ. Kĩrĩa kĩhutie hutie Martin Mũtitũ Kĩmũhu wĩ Kamba Gĩthũngũri nĩ ndakũhutia. Hutĩka. Haya, hutĩka. Reke hutie mũndũ gwĩtwo Charles Wagas kuma kũrĩa Kĩgumo Murang'a County
nä ndakå hutia Charles wa gas aya hutie å ngä hutie må ngai wa ndaba arä Bomboruru Mombasa må ngai wa ndaba wä Bomboruru Mombasa nä ndakå hutia na salimike sana aya hutie Mr Jagon arä kå rä a Murang'a arauga wa iria ndahakagwo macårå na ndarä guoya nä må teteri wa ihoto koguo ndåkageri gå thaka handå gavana wa Murang'a arä tondå gavana wa Murang'a ndarä guoya Mr Jagon nä ndakå hutia reke hutie thuo wa gacino arä kå rä a Kanjuĩrĩ ward Nyandarua county ona we thuo wa gacino nä ndakå hutia hutie å ngä Gitau better best nä ndakå hutia ikaitara hutia må hä rä ga wa Nigo ngurigĩtwo twetereire mataragĩtũma haya no ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ na ageithia ni harĩa Facebook etagwo Kiki Edna ageithĩka nĩ gũtwara break nĩgetha cokereria na no nĩ hoko mo etagwo Sara arĩ magumu nĩ ndakũhutia very good asante sana